Mathaga ma rũrĩrĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ. Tuone mũthuri ũyũ kana nĩ akinyĩte namenya angĩkinya twage kũmũhũrĩra na thimũ ĩ nĩ tabia mbaya sana tabia mbaya. Tabia mbaya. Na no igua nowe ũtwĩraga nĩ tabia mbaya. Right, ke tũgerie kũmũhũrĩra nĩguo tũigue kana maũndũ maya nĩ megũkinyanĩra. Ndĩmũcĩvĩte atĩa wa Daisy? Aca ndimũcĩvĩte wa Daisy, ngwĩciria tũtiakinyanĩtie na Daisy. Haya. Halo? Hello, wa Daisy. Ĩĩ kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru ĩ. Ĩĩ Ithuĩ tũtiagĩkinya. nĩ mwakinya. Nĩ twakinya. Kĩrĩ haha Homeland. Oh, nĩ twakinya ĩ. Ĩĩ Wĩ ha specifically twĩ haha kĩanda haha thĩ parking. mwĩ haha kĩanda. Ĩĩ. Ngĩmũgĩre kana? Ĩĩ, nĩ ũkwambatĩte? Ĩĩ ĩĩ Nĩ ũkwambatĩte rũgongo? Rũgongo kũ? Rũgongo rwa harĩa ũguo ũikaraga? Ĩĩ ĩni. Sawa, gĩikũrũke tũcemanie nĩguo maũndũ makinyanĩre. Aya ke ndĩmũthagane. Sawa. Mwahiũha o wega. Ĩni, twĩ ciana njathĩki. Mũigaga kĩrĩ. Ĩni. Ke njũke. Haya. Aigua mpendwa nĩ akinya Mose. Reke ndute wĩra ũyũ. Nĩ tũkwaria twĩ hamwe. Right. Mwiroreri wa ceceni Ithaga TV nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ. Nĩ waiguĩra na thimũ nĩ twetha mũndũ ũgwĩtwo Ben Githae aka wa Daisy, na nĩ ũguo tũtinacererwo ũguo tũtirĩ na tabia ĩ tabia mbaya sana. Right, maũndũ macio nĩ megũkinyanĩra. Ũrĩa tũgwĩka rĩ, reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake na igũrũ wa mothe tũmũhumbe thũmbĩ. No mbere ndaya tabarĩra ĩkinyanĩirio nĩ AMG Realtors arĩa makĩria na kaingĩ na kaingĩ. Karibu sana. Asante sana. Ndigũrĩkĩtie ona nguga ũrĩ haha. Ben Githae tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake wa Daisy nĩguo tũtinacererwo. No mbere ndaya rĩ, ngakũririkania atĩ ikereka rĩrĩ na tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ ikinyanĩirio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors arĩa makoretwo wendi-inĩ wa thũgũrĩ wa mĩgũnda makĩria ma mĩaka 10 matirĩ maroro. Nĩ ngwĩraga wĩigĩrĩrĩki na transparency nĩguo mũtugo wao. Aranĩria nao ona we wĩ diaspora wĩgwatĩre handũ haku, mena mĩgũnda kũndũ ngũrani, wathiĩ Nanyuki, wathiĩ Naikuru ona Juja na ituri ciothe cia bũrũri. Ũkorwo ũkĩaranĩria nao kũgerera namba 0797 888 555 na ithuĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Ben Githae atwĩre kana twĩna tabia mbaya sana nĩguo maũndũ maya makinyanĩre. Mwendagĩithagio rĩu wa Daisy rĩ, ngwendaga twarie tũkĩehagĩra, nĩ ndĩrona hau nĩguo ngari cihĩtũke. Tondũ tũire atĩrĩrĩ, mbere ya tũkũmenyete tũkũrũgamĩra harĩa ũguo tũtikahĩe nĩ riũa mũno. Gũkũ rĩ, ndagũkora Homeland, ndagũkora gũkũ nĩkĩ? Rĩu wangora gũkũ nĩ rĩrĩ, wona twarĩkia mawĩra maitũ mothe ma o mũthenya rĩ, Tũthiĩ tũrũgamĩre harĩa rĩu gũkũ tũtikarangwo. nĩkuo rĩu tũkaga kamũng'etho ka hwaĩ-inĩ. Ũrona harĩa andũ mokaga makahurũka na athuri. Rĩu arata aingĩ akwa rĩ, tũkaga gũkũ. Rĩu harĩa tent ĩrĩa ũrona rĩ, tũmĩtaga tent ya wazee. Tent ya wazee. Ho tũcemanagia na athuri nginya kĩama kĩama, athuri a Kikuyu Council, na chairman wa Kikuyu Council ĩ, wĩtagwo Wachira wa Kĩago rĩ, onake harĩa. Na no tũrĩ kĩama tũwĩtaga Homeland Members tondũ customer gũkũ twecokanĩrĩirie tũkĩambĩrĩria nginya kĩama gitũ. Ona inĩ ingĩ nĩ ũgũka ũtũkore haha, na nginya ona angĩ ũgũkora andũ marathaka puru harĩa, arĩa angĩ ũkore rĩu no gũtereta na athuri. Ona nĩ tũcinaga mbembe rĩmwe harĩa ũguo athuri. Tũhurũkĩte ũguo hwaĩ-inĩ. Koguo nĩkĩo tũkĩhendete. Ngwĩciria nĩ ndĩrĩcokaga gũka Homeland nĩguo tũgacemania na inyuĩ ta wazee. Rĩu rĩ, reke twambĩrĩrie maũndũ nĩ twaigua wega wa Homeland. Andũ aingĩ no igua niĩ ndagwĩta ũ? Ndagwĩta wa Daisy. Nĩguo. Andũ aingĩ makũĩ Ben Githae na tũtiũĩ kana nĩ ũrĩ nickname. Tambe ũtwĩre atĩrĩrĩ, marĩtwa maku marĩa makinyanĩru me gĩbandĩ-inĩ, twambĩrĩrie hau. Niĩ rĩ, ndaciarwo rĩ, ndetirwo Ben, ngĩtwo Ben Githae. No ndaikaranga hanini ũguo rĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩ, rĩtwa rĩrĩa rĩakwa rĩrĩa rĩekĩrirwo kĩbandĩ-inĩ rĩ, ndekĩrirwo John. Ngĩtwo John Githae Kamita. Kamita nĩ rĩtwa rĩa my dad. Koguo rĩu ũngĩndũmĩra ka M-Pesa rĩ, Rĩgũthoma Kamita. Rĩthomaga John Kamita. Haiya. Ben Githae ndũkũrĩona handũ. No rĩu naguo rĩu mwena-inĩ wa ũini, rĩrĩ rĩtwa Ben, tondũ no rĩo ndoĩkaine narĩo gĩcagi, nĩrĩo ndokire ngĩĩkĩra ũini-inĩ, na nĩrĩo rĩu andũ makĩnjĩtaga narĩo. Ndĩ kanini rĩ, andũ manduĩte karendio nĩ tondũ wa kũina mũno mũno mũno. Tondũ rĩrĩa twakoragwo tũgĩtua kahũa gwitũ gĩcagi, twakoragwo hĩndĩ ciothe ũrĩa tũreka nĩ kũinĩra andũ. Nĩ kũinĩra andũ. Kũinĩra andũ. Rĩu ona niĩ ona rĩ tũgĩcoka gũthima kahũa rĩ, ndakorwo ndĩna kiro 2, arĩa angĩ mena kiro ta 30, tondũ wĩra wakwa mũnene rĩ, uma wa kũina. Rĩu andũ aya me mũrĩmo ũrĩa ũngĩ makoiga karendio ina rũngĩ, ngakĩambĩrĩria rũngĩ. We kiro 28 ciarĩ cia rwĩmbo. Kiro 28 ciarĩ cia rwĩmbo, rĩu 2 nĩcio cia gũtua. Nĩ cia gũtua. Ona ngĩtuo karendio. No rĩu ũgima-inĩ wakwa rĩ, andũ manjĩtaga Mpendwa. Mpendwa. Ben Githae Mpendwa. Ona Facebook yakwa warora, ĩkoragwo o yandĩkĩtwo Ben Githae Mpendwa, tondũ nĩrĩo andũ manjũĩ. Kũrĩ andũ angĩ ndatuirwo rĩtwa, ndatuirwo nĩ Rafton tũinĩte nake Ben Githae mũndũ, na ngacoka rĩu ningĩ ngetwo wa Daisy, tondũ wa Daisy nĩ kairĩtu gakwa karĩa gakũrũ, na hĩndĩ ĩrĩa ndagĩgaciarire ndageta Daisy Njeri Githae, andũ makĩanjia kũnjĩta ithe wa Daisy, ithe wa Daisy, ngĩtwo wa Daisy, rĩgĩcika. Rĩgĩcika. Rĩu wa Daisy, ũguo ũranjĩta wa Daisy, Nĩ rĩkinyanĩru. rĩakwa, tondũ nĩ kana gakwa njĩtanagio nako. Tũ nickname tũu nĩ twatũigua, wa Daisy, Mpendwa, na mũndũ. Na mũndũ, na karendi. Na karendio. Rĩu ta nĩ tũcoke haha karendio, ngwĩciria hena ũhoro wĩna cama. Tondũ rĩrĩ, ta twĩre hihi ũnyinyi waku rĩngĩ waciarĩirwo kũ, na ũkũrĩire kũ, na ũthomeire kũ, tũmenye ũkarendio ũcio warĩ mwena ũrĩkũ. Niĩ ndaciarĩirwo Gatũndũ. Gatũndũ. Gatũndũ South. Na rĩu sub location itũ yetagwo Gĩthũngũcũ, na location yetagwo Ng'enda, na noguo ciĩtagwo nginya ona ũmũthĩ ũyũ. Rĩu ningĩ harĩa itũra rĩa gwitũ harĩa ndarereirwo mũno hetagwo Nduthi-inĩ, o harĩa Gatũndũ town thĩinĩ, twacoka tũkaringa kamũrĩmo getagwo Icaciri kana Karinga-inĩ. Rĩu andũ a Gatũndũ rĩ, manjũĩ area icio rĩu nĩcio rĩu ndarĩ o gacerebu na ndĩ mũnini. Haiya. Rĩu manduĩte karendio. Karendio. Koguo no manjũĩ. Ndahonoka ningĩ nĩ ndahũraga ndarama mũno ngĩinaga, ngĩinithagia prison worship. Koguo rĩu kũu Gatũndũ gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ ona ĩrĩa itainĩte. Kũu nĩkuo mũciĩ. Kũu nĩkuo mũciĩ. Koguo we wĩ wa Kiambu. Niĩ ndĩ wa Kiambu. Rĩu Marĩ rĩ, na niĩ ndathomeire cukuru ĩtagwo Mũthũrũmbĩ, o kũu Gatũndũ taũni. O kũu rĩ, no kũu ndathomeire high school, ngĩcoka ngĩthomera Ituro High School. Ituro High School noyo Moses Kuria athomeire, na andũ angĩ mũno me igweta, tondũ yarĩ thukuru provincial. Koguo ngĩcoka ngĩkiuma kũu na ga C plus gakwa. Aya. Rĩu wakamũiria thiĩte college rĩ, ngĩthiĩ thoko ha mami. Mami nĩ arĩ na thoko handũ endagia iratũ cia Sadak, na nĩ endagĩria andũ mboga na nyanya. Ngĩamba ngĩikara hau ũguo nyitĩre maica ho. Rĩu njikarĩte hau nĩguo guka njoire, nake nĩ arĩ na gĩthĩi kĩa mũtu, akĩndwara hau. Rĩu wa rwĩmbo Jane Muthoni ainaga akauga ndatũire gĩthĩi-inĩ kĩa mũtu. Kĩu. Nĩ kĩu? Tondũ twathĩaga nake hau. Haiya. Ũguo ĩkoragwo ĩ real life story, akoragwo akĩheana, tondũ nĩho twakoragwo nake, tũnganagia rũitĩki rwa mũtu wĩtagwo wa heho, tũgakĩenderia andũ, ũkona kanyamũ. Mũkona kanyamũ ga kũrĩa. Nĩ ndaigua uga umire na C plus, koguo ndwarĩ na tabia mbaya cukuru. Ndiarĩ na tabia mbaya cukuru. In fact, ko ndatua kũheana ũhoro wakwa wega, ũkoremi gakwa karĩ primary school. No ndakinya high school rĩ, ko ndĩna responsibility nyingĩ citangĩtũma neme. Nĩ nduĩkire prefect, nĩ nduĩkire captain, nĩ niĩ ndĩratongoria mĩthako ya drama na kĩ. Rĩu principal ndanyingataga. Rĩu nĩ ndonaga ingĩambĩrĩria mĩtugo mĩũru rĩ, na ndĩna balance ya thukuru na haha, principal nĩ anyunĩire ritho rĩ. Rĩu ona mũciari nĩ ekũrigwo nĩ wĩra ũrĩkũ Nĩ egũkinya handũ anoge. Nĩ ekũnoga. Koguo ngĩikara na mĩtugo mĩega mũno. Mũno ndĩ high school, kĩrĩa ndendete ti ũremi, nĩ maũndũ marĩa ma ũyuthi, kũina ndaci. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu twakĩinaga iria cia kũbĩrabĩra magũrũ ũguo. Nĩ mwacagai? Na gũcagithia tũguo na gwĩkĩra mabagĩ. Mabagĩ nĩmo. Ma ball bottom. Na ball bottom ciakĩrĩ cia tene mũno. Tondũ ciakĩrĩ cia 70s. Rĩu nĩ nona rĩu niĩ nĩ yarĩ 90s. Rĩu ndiakĩkoretwo ndĩna ũremi ũcio wa thukuru. Na hĩndĩ ĩno wĩ cukuru rĩ, tondũ nĩ wetwo karendio rĩ, ũini waku wambĩrĩirie wĩ primary kana nĩ wĩ high school? Tondũ no igua rĩu nĩ hĩndĩ watuĩka responsible. Nona rĩu ndĩ kana rĩ, nona nĩguo ndĩragĩtwo karendio. Karendio, ĩ. Ũini wakwa nĩ watuĩkire established mũno na hĩndĩ ĩyo ndĩ kana, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Pope, tondũ ndarĩ wa Catholic hĩndĩ ĩyo, Pope John Paul wa kerĩ, Wa kerĩ. Rĩrĩa akĩrĩ muoyo, acerete gũkũ Kenya rita rĩa mbere rĩ, tũhĩĩ tũrĩa tuoirwo tũthiĩ tũkaine na tũirĩtu tũthiĩ tũkaine mbere ya Pope rĩ, kamwe ka arĩa mathurĩtwo Gatũndũ ndarĩ ũmwe wao. Haiya. Koguo rĩu no ndagĩtambũrĩkanĩte oro tene. Warĩ gaceleb. Arĩa gaceleb hanini. Koguo ngĩgĩkũra ngĩkĩinaga ũguo, ngĩkĩinaga ũguo, no ndĩ high school rĩu nĩguo rĩu nde establishire mũno na festivals. No my uncle nĩ andungagĩra tũrwĩmbo. No andungagĩra tũrwĩmbo twa dance. Nĩwona he kamwe inagĩra, "We Joyce, nĩ ngwendete ona korwo ndirĩ mbeca, ndaraga kĩaga kĩa ngũkũ na no ndũire." Ndiagĩgathire studio nako, no nĩ andungĩire tũrwĩmbo tũigana ũna. Baadaye rĩu nĩguo ndacokire, Ngai akĩndeithia harĩa ndamenyanĩire na Mwathani ta mũhonokia wa ngoro yakwa rĩ, rĩu twathiĩte crusade, ngĩrwo nĩ andũ aigana mekwenda kũhonoka, ngĩoya guoko igũrũ. Ũkiuga na warĩ matua maku. Marĩ matua makwa. Tũkiumĩra na kanda ingĩ ciĩtagwo Awairia na kwarĩ Friday. Sunday rĩu tũkĩrwo andũ aya marahonokeire crusade rĩu nĩmoke haha mbere marute ũira. Tũkĩarithio raini, o mũndũ athiĩ arutĩte ũira, athiĩ arutĩte ũira. Niĩ gwakinya niĩ nĩ njũĩ ũira ũrutagwo atĩa. Niĩ Rĩu kuga ngĩmera atĩrĩrĩ, tondũ ndirĩ ndĩramenya kũruta ũira, rekei ndĩmuinĩre karwĩmbo. Ngĩina karwĩmbo ga Charly "Tangazo la ajabu kwa watu wa dunia", heya, karwĩmbo gagĩcoka makĩrũgama na igũrũ. Rĩu nĩguo pastor anjĩrire, tondũ na hwainĩ twĩna crusade, twathiĩ no ũkũi No ũkũina. Ũcio nĩ ũira mũiganu. Ndũkũiga ndũĩ kũruta ũira. Rĩu hau nĩho rĩu manjĩrire nyingĩre kwaya na makĩndeithia ngĩingĩra thĩinĩ wa praise and worship. Ona mĩeri 3 ndĩathirire, ngĩtuĩka praise and worship leader. Koguo nĩ ũndũ twakĩambanĩtie naguo tene. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ ndona harĩa waharũrũka, tũgũthiĩ tũhurũkĩre hau. Tũthiĩ twambatĩte. Nĩguo njĩre atĩrĩrĩ, warega kũmenya kũruta wĩra nĩkĩ? Kaĩ mũndũ arũgama harĩa mbere ĩyo ũtonaga ũrĩa arauga? Ndakĩrĩ mũgeni. Watha rĩu rĩ, mũndũ nĩ arũgama harĩa nĩ ũrona ũrĩa arauga. Rĩu acio angĩ rĩ, ndaigua mena tũmĩhari twa kũigua marahota gũtũmũtanani. We koguo no kamũhari kareire thĩna. Nĩ kamũhari. Rĩu ũira wakwa rĩ, Okire wĩ rwĩmbo. Okire wĩ rwĩmbo. Ah, no tũhurũke. Niĩ ndoimana na Gathoreki. Na rĩu kĩrĩa ndamenyerete mũno rĩ, nĩ gũthiĩ umbũri na Na gwĩka mĩitha na kĩrĩra. Na kĩrĩra. Ona ndakũgeithia Maria, maũndũ mau na mangenagia mũno. Njikarangĩte, andũ nĩ maheire support mũno, tondũ he mũthuri o wa Catholic nĩwe warĩ chairman wa kanitha, wĩtagwo ithe wa Kageni, mwĩtaga Kahũnga. Akĩnjĩra, watua gũthiĩ kũina Nairobi, ũmenye nĩ niĩ ngakũhe tigiti. Aya, nĩ ngarĩha bĩa. Nĩ ngarĩha bĩa na tũmaũndũ tũrĩa tuothe ũkũbatara ũnjĩre. Mayanko wĩtagwo Sega wa Rwĩmbo rĩ, arutaga wĩra Cooperative Bank by then, na akoretwo akĩrĩkia college. Rĩu nĩ akĩhĩtũkĩra River Road rĩ, nĩonaga studio gwa Kamaru, kwa Julia Rusi, kwa Kĩgia wa Esther, wa Esther Productions, wa Maitũ Production. Akĩnjĩra, rĩu rĩ, hoya guka rũthai haha gĩthĩi-inĩ. Ũrĩ o harĩa harĩa gĩthĩi-inĩ kĩa guka. Gĩthĩi-inĩ kĩa guka. Tũrathea mũtu hau na mũthoni na ũ. Na mayantu wĩtagwo Wacera, ngũtware nguonie kũu rĩ, tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩgũteithia rĩ. We watonya kũu ũmere nĩ ũĩ kũina. Na nĩ akoretwo eka ka research gake, akĩnjĩra mũndũ hĩndĩ ĩyo harĩ hĩndĩ ya kaseti, mũndũ arekondaga nyĩmbo ciake gakaseti-inĩ. Wacirekondi rĩ, ũgathiĩ ũkamatigĩra, maigua nĩ njega rĩ, no makũ-produce. Rĩu my uncle, baba mũnini, wĩtagwo ithe wa Shiro, nĩ mũtungatĩri rĩ, nĩ arĩ na ka radio karĩa ga kũrekondi. Rĩu ngĩkĩmũhoya, ngathiĩ ngainĩrĩra hau, mwĩrĩ ũyũ we nĩwe waheire, ngaina kangĩ, nyoni cia rĩera-inĩ nĩ iraina. Hĩndĩ ĩyo ũrarekondi nako? Ya, nako. Rĩu ngĩkĩra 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 ibungo ta igĩrĩ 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 na korathi, ngĩgĩthiĩ nako, athiĩ athiũrũrũkie kũu guothe rĩ, kũrĩa rĩu ndonire kwega rĩ, nĩ kwau, nĩ gwa Kamaru. Aya. Ngĩtonya kuo. Ndatonya kuo rĩ, ndakorire mũtumia wa Kamaru, onake arĩ producer. Ngĩmũria, nĩ mũra produce andũ nyĩmbo? Akĩnjĩra, "Eh, nĩ tũra produce ĩ, no rĩu cia mwaka ũyũ rĩ, nĩ tuoete ĩ, no thiĩ ũciĩkĩre gakaceti-inĩ ũndehere. Ingĩigua i njega rĩ, ona no ndũge arĩa me raini-inĩ." Akwĩkĩrĩre. Nguoya arĩ we. Ngĩmwĩra ona ndĩ nako. Ndina. Ĩĩ, nĩ ngũrekondete. Mayanko nĩ andarĩte wega mũno cega wa rwĩmbo. Ngĩkĩmũtigĩra. Rĩu wamũtigĩire karendio? Ĩĩ, ndamũtigĩire rĩu gakaceti kau. Oh, nĩ warekondete ona thutha wa kũrekondi na rendio? Oh, ehe. Gatĩpu. Rĩu rĩ, haha igũrũ rĩ, nĩ ndandĩkĩte atĩrĩrĩ, Ben Githae, PO Box K K K Gatũndũ, na ngandĩka namba cia thimũ cia hau gĩthĩi-inĩ haitũ rĩ, harĩ mũthũngũ warĩ bakery. Rĩu bakery yake rĩ, yetagwo Bright Bakery rĩ, nĩho twathiaga kuoya tũthimũ. Ngĩheana namba ĩyo. Niĩ ndacoka na Gatũndũ rĩ, gũka nĩ ekũhe rũtha rĩngĩ Rwa gĩthĩi nĩ ũrute wĩra. Nĩ ndute wĩra nĩ nyĩmbo irĩkũ, ndaraerewa wega. Arangori nĩ nyĩmbo irĩkũ? Na Kamaru nao manjethire ĩ, manjethire marigwo kamwana gaka gathire kũ, nĩguo rĩu marorire. Oh, rĩu rĩ magĩgwetha matiambĩte kũrora kaseti atĩ hena namba no Hena mahũre. namba, no rĩu marora makĩona nginya hena namba cia thi, tondũ maroria kamũndũ gaka gatigire nyĩmbo wiki 2 na gagĩthiĩ. Na gatirĩ gacoka. Na gatirĩ gacoka rĩ, gathire kũ? Mekĩrire o ngari maguta. Na nĩ njokagĩria mũtumia wa Kamaru ngatho, na Kamaru we mwene, na mũtumia wĩtagwo Rahabu, nyina wa Mũngai, tondũ mokire o Gatũndũ kũngĩra. Nĩo makũgĩrire? Nĩo mangĩrire. Hĩ, rĩrĩa guka aiguire atĩ Kamaru nĩwe wangĩra rĩ, na ndaratambaũrĩte ũndũ ũyũ rĩ, na Gatũndũ yothe nĩ maigua atĩ Kamaru e gĩthĩi-inĩ haha Gĩthae, andũ othe makĩirũrũra hau. Guka anjĩraga ndwĩthambange na ihenya mũthiĩ na Kamaru. Rĩu nĩ akweire rũtha. Nĩ aheirwo rũtha, ndũthiĩ ndũthiĩ. Nĩ ona ũhoro nĩ ũnenehire. Ata ũhoro ũnenehire. Kamaru na ngari Peugeot yarĩ njega mũno. Ngĩgĩkĩrwo hau ũguo, tũgĩgĩthiĩ na Kamaru. Hau nĩho ndathire ngĩina rwĩmbo rwakwa rwa mbere, rwainagwo, mwĩrĩ ũyũ we nĩwe waheire, mwĩrĩ ũyũ ngũgocage naguo, ndeithagia gũtuka mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ndikehagie naguo. Rĩu nĩ ndĩrahonokire, na rĩu wa mbere Nĩ ũrarutire nĩ ũira. ndĩrendete disco mũno. Aya. Na nĩ ndĩrarutire ũira, na rĩu twĩ harĩa gĩthĩi-inĩ rĩ, na ndĩna kabaibũ gakwa ndahetwo getagwo ka Gideon rĩ. Karĩa kanini ga Karĩa gũikia kanini mũhuko. ga gũikia mũhuko rĩ, ũkiuma wĩra ndakahũragwo mũhuko, ngatonya kĩrabu kĩarĩ hau gĩetagwo Kanyanja. Hĩndĩ ĩyo rwĩmbo rũhũrĩte ũguo disco, he rwĩmbo ndendete mũno rwangũithagia. Ta twĩre rũrĩkũ. Rwetagwo Pink Cadillac. Rwambagĩrĩria du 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 Pink Cadillac. Ndaigua ũguo rĩu ngaigua kĩũndũ kĩra rĩu ruta ũhonokio wakwa wothe, ngagwa. Ũkaigua roho ũgĩthiĩ. Ngathiĩ ngaina disco mũno, ngaigua nyanake cia rika rĩakwa ikiuga Beni nĩ ĩragũire. Rĩu ngĩona ũndũ ũcio nĩ ũrangia, mami anjũria, Mwathani agocwo, tondũ akĩrĩ mũnene mũno kwa Full Gospel. Ndinaiga ameni. Akanjũria nĩkĩ mpendwa ũtarakiuga ameni nawe nĩkĩ? Ngamwĩra nĩ ndĩragũire, akanjĩra ndũnagwa. Nĩ gũthiĩ ũrathire itindo cia andũ arĩa matathiĩ na mĩtugo mĩega. Turia maru ngũhoe. Ndahoirwo thabarĩ ta inya. Ngĩgũaga, ngĩgũaga, ngĩgũaga. Rwĩmbo rũrĩa? Ĩ, o rwĩmbo rũrũ. Rĩu gũtikĩrĩ na ingĩ cia indemoni nacio nĩ ihitĩte mũno. Indemoni cia kanda bongo mai nacio cingũithirie. Ndiranyita raini na cingĩ ciĩtagwo cia Chiko. Rĩu ciothe no kũnũnda iranũnda. No gũkũrũnda. Nĩguo rĩu ndagetheirwo andũ a kũni follow up na kũnyonia ma fellowship. Rĩu ngĩnyita ũhonokio ũyũ wega na ngĩkĩrũmia. Ũkĩrũmia. Na ngĩtuĩka praise and worship lead. Kenani njetie gacai. Excuse. Hata mimi unaweza nipea kikombe ya chai? Kikombe Hata mimi moja chai. niongezee tu. Tupe ile special. Chai tu. Hata mimi nitakunywa chai tupu kwanza kwa sahi. Ati wanjira hĩndĩ ĩyo atĩ wĩini warĩ mũritũ. Warĩ mũritũ. Tondũ nĩ waigua rĩu no nginya ũthiĩ ũkorwo wĩ under recording label ĩratambũrĩka. Na hĩndĩ ĩyo recording label iria ciatambũrĩkanaga nĩ Kasangas, Kamaru, wa Esther Production, wa Maito Productions, kũrĩ ĩngĩ yetagwo Tiriki Productions. Ũngĩakorirwo ũtarĩ under those label, rwĩmbo rwaku no rũtware KBC na no yarĩ kuo. Ona rwĩ rwega atĩa? Ona rwĩ rwega atĩa. So rĩrĩa rĩu such a big brand ĩtagwo Kamaru yokire kũnjetha rĩ, niĩ nani ndonire nĩ privilege. Na hĩndĩ ĩyo andũ arĩa ndakorire nao marekondetwo tiga rĩu acio a tene tondũ gĩthingithia makĩrĩ mbere itũ na kũnene, tondũ acio makĩrĩ kuma 80s. Na ithuĩ nĩwona rĩu tuoka 90s. Rĩu twarĩ na Jane Muthoni tondũ ndaina rĩ, na ngĩgĩra rĩu Jane. Na ona Ũkĩmũgĩra. Na iguo ndainire rwĩmbo rũu rwa mwĩrĩ onake akĩina gĩagai na hinya, nyĩmbo ciarĩ hit mũno. Rĩu kuma hau rĩ, nĩ twakorire mũndũ andũ arĩa angĩ marekondeirwo kũu nĩ Mathensan. Ndĩrona Jerusalem ciothe ciarĩ under label ya Kamaru Super Sound. Ũguo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ wa Daisy we ona nĩ wagĩte na mweke wa kũnyitanĩra na arĩa mahiũhĩtie ngwatĩro. Twaingĩra kĩwanja nao rĩ, nĩ mathambũraga mũno. Nĩ maraiyũkia Nĩ maraiyũkia na njĩra nene. So rĩu afterwards rĩ, ngĩciria nyine gĩthweri. Koguo ngĩgĩthiĩ kwĩ wa Esther. Rĩu kiumania no ũthire kwa wa Esther tondũ gũkũ matireka gĩthweri Matireka mũno. gĩthweri. Akĩni produce rwĩmbo rwetagwo Chunga Ulimi. Na harĩ rwĩmbo rwendagwo nĩ andũ mũno rwa Christmas rwetagwo Amezaliwa mtoto. Icio ciothe rĩu ngĩgĩcina. Nyĩmbo icio ciothe reke tuge itiandeithirie mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo nacio deals itiakoragwo njega. Gũtiarĩ deals njega. Gũtiarĩ, tondũ rĩu mũndũ ũrerwo ambe endie kope ngiri igĩrĩ. Aya. Acoke rĩu anjĩrĩrie gũkũheaga royalty ya ciringi ta 5 kana 10. Ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ mbia ici cigũcoka cigũteithie na nĩ rwĩmbo rũrĩkũ tũngiuga deal breaker rũrĩa rĩu waina waigua rũrũ rĩu nĩ rwamũkĩrio biũ nĩ rwathiĩ. Mulianza na roho, kulianza na roho, mmemalizia na mwili kwani. Hau nĩho rĩu. Rĩu nĩho maũndũ maumanĩire. Hau nĩho maũndũ maumanĩire. Kwambĩrĩria na roho. Tondũ rwĩmbo rũrũ rĩ, rũgĩkĩndeithia ngĩoya nginya award. Na ngĩendia, ngĩendia wega, ngĩrũthiĩ ma crusade na kũ na kũ na kũ. Kaĩ Ngai agĩkĩndeithia ĩ. Rĩu rĩ, o process-inĩ ĩyo rĩ, nĩguo ndaiguire rwĩmbo rũngĩ rwa mũndũ wĩtagwo Solomon Ng'ang'a. Rũinagwo nĩ gũgũkĩa rũcinĩ tiga kũmaka. Na waruona? Nĩ ndaruona. Ngĩigua rũhũrĩtwo wega. Mũhũrĩre wa bandi Mũhũrĩre na tũmaũndũ tuothe. wa tũmaũndũ ũguo, na quality ya thauti, na effect. Na ndĩna urge ya gũthiĩ Asante. Gũthiĩ ngĩ-improvaga ũini wakwa. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrũ ainĩire kũ? In short, nĩ rwa gũchallengeire mũno. Nĩ rwani-challenge-ire. Ngĩetha Solomon. Solomon ngĩmũũria rwĩmbo rũrũ rĩ, nĩ rũrangenia mũno. Ta njĩra nĩ kũ ũinĩire rwĩmbo rũrũ? Akĩnjĩra niĩ rĩ, rwĩmbo rũrũ nyinĩire Nyĩrĩ. Kwa producer wĩtagwo Dede. Dede Records. Dede Records. Na Dede nĩwe wacokire gũtuĩka the biggest producer wa gospel songs. Niĩ ngĩthiĩ hau nĩho ndarekondire rwĩmbo rwakwa, album ĩrĩa yanandu wega mũno, yetagwo Ona Ageria Nĩ Ekũremwo. Ona ageria nĩ kũremwo ĩ ngoma, ona ageria nĩ kũremwo. Yarĩ na rwĩmbo rwahitire mũno rwetagwo Nĩkĩ Tũrorania ĩ na Tũrĩ Amwe. Rũngĩ rwetagwo Nĩwe Ũnjĩkĩte Ũũ Mwathani, rwarĩ o hau. Irathimo Ciakwa, rwarĩ o hau. Nĩ Ũndũ wa Wendo, rwarĩ o hau. Nĩ album yarĩ ng'emu ĩno. Yarĩ na nyĩmbo ciothe, na rũngĩ rweragwo Ekuo Mũno, rwarĩ o hau. Nyĩmbo iria ciothe ciarĩ album ĩyo ciothe ikĩhit. Hĩ, ngĩona Gĩtonga nĩ araruta wĩra mũthaka mũno. 2007, 2008 ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo Timiza, Timiza, Timiza Maono Yangu Timiza, rĩrĩa Raila na Kibaki macainanagĩra peace accord ya mbara. Nĩruo rwathakagwo on the background. Niliota ndoto usiku, nĩruo rwathakagwo. Andũ makahũrĩra thimũ, nĩ rwĩmbo rwaku rũrathakwo, nĩ rwĩmbo rwaku rũrathakwo. Kuma hau rũkĩambĩrĩria gũthakwo na nĩ bandi jeci hĩndĩ ya mathigũkũ. Magongona-inĩ. Magongona-inĩ. Haiya, njikarangĩte ngĩ-invitwo gũthiĩ kũina America. Ĩĩ. Rĩu ndikĩgĩire favor ya Ngai. Ĩno nĩ yũkire. Ĩ, nĩ yũkire. Ngiuma America, tondũ ndarĩ igũrũ rĩ na ndege rĩ, na nĩ ndĩrona thĩ rĩ, he mũthũngũ twarĩ nake mũkũrũ, twariganĩtie, cũcũ mũkũrũ wa mĩaka kĩndũ 90. Nĩaroka akĩhe tũ story we athiũrũrũkaga thĩ, tondũ ciana ciake nĩ scattered over the world. Me kũndũ guothe. Ona nginya Kenya nĩ anjĩraga kũrĩ me Karen. Wanyita? No rĩu rĩ, tumĩte Boston tũrorete London, nĩgetha njoe ndege ya Kenya harũrũke na gũkũ. Twarĩ na British Airways. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa hea maũndũ mau mothe rĩ, nĩ ndagĩa na moguũrio. Naho ndaugire igũrũ na thĩ nĩ nene mũno. Tondũ ndĩ igũrũ na nĩ ndĩrona thĩ, na waciũmbire na kiugo kĩmwe, mabataro makwa ti kĩndũ, gweta kiugo kĩmwe nyone wega, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Rĩu hau rĩ, Mabataro. nĩho ndandĩkĩire mabataro ndĩ ndege igũrũ. Nĩwanyita? Nĩ ũndũ wa ndeto iria arahe. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũtumia ũngĩ wĩrĩte mami atĩrĩrĩ, thoko kũrĩa makoragwo, "Ah, wĩtĩaga na ciana ciaku atĩ nĩ ithiaga rũraya, marĩcoka o gũkũ." Nake mami akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai wakwa rĩ, endagĩra ciana ciakwa maũndũ mega. Rĩu mami ahe ka story kau, ngĩmwĩra wĩtagwo Ngai mũnyenderi maũndũ mega, na rĩu ngĩandĩka. Nona na mami nĩ atindaga akĩnjĩra kaba gweterera Ngai. Na niĩ ngĩandĩka, no weterere andũ anyu marege gũgũteithia, kaba gweterera Ngai. Album ĩyo nayo ĩkĩhit mũno. Rĩu tũgĩũka ũguo, ngĩruta ĩngĩ yetagwo, ngĩcemania na Ikanga rĩahoyaga CD. Rĩahoya CD rĩkĩnjĩra, we mpendwa, kaba kwĩyaria, hega CD kamwe hau nja ya mambo akote. Hau nĩho ndandĩkĩire Kaba Kwĩyaria. Kaba Kwĩyaria. Rũgano rũu ndĩrona ndĩrenda karũkũreneha na tondũ maũndũ matingĩkinyanĩra tũtathiĩte studio rĩ, matukũ-inĩ mau ma wĩini ma gabere, ũngĩrwo ũcagũre andũ atatũ kana andũ atatũ arĩa matuĩkĩte ũguni kũrĩ we na njĩra ngũrani a matukũ-inĩ mau, arĩa rĩngĩ magũteithĩrĩirie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa kana ĩrĩa ĩngĩ, ĩĩ, atatũ he gĩkundi kĩrĩa warĩ nakĩo na magũteithĩrĩirie wĩini-inĩ, Rĩu rĩ, nĩ arĩkũ acio? Wa mbere ingĩta Kamaru. I learned so much kuma gwĩ Kamaru. Ndĩmũconsideraga ta batha wakwa wa ũini. Kuma hau rĩ, nĩ ndacokire kĩgia nake arĩ o handũ ngoro-inĩ yakwa, na mũndũ ũgwĩtwo Esther Wahome. Esther Wahome. Acio rĩu no andũ arĩa atatũ ingiuga manyitĩrĩire, na mũnyitĩrĩre warĩ mũnene mũno. Warĩ mũnene. No he andũ itangĩenda gũtigana thutha. Nao mateithĩtie ũini wakwa gũkinya harĩa ũkinyĩte. He Mĩrĩ Gĩthĩnji, na he Sarah K, na he Isaac Kahũra. Warĩ mũndũ wa andũ. Andũ acio rĩ, ndamagweta ũguo gathiũrũrĩ kau rĩ, nĩ manyitĩrĩire na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ Nĩ makũnyitĩrĩire. Manyitĩrĩire. No twende kũmenya. Apart from ũini. Apart from ũini rĩ, Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga? Tũcoke tũke ha hobbies. Niĩ nĩ njĩkaga maũndũ ma biacara ingĩ tofauti, ũhoro wa supply na tenders, na nginya ona ũhoro wa mothoni na mohiki. Nĩ njĩkaga event organizing, nĩ njĩkaga MCs. Aya, MC. Maũndũ mau mothe nĩ njĩkaga. Na rĩu wakinya nĩ hobby rĩ, wa mbere nĩ nyendete dancing mũno. Aya, nĩ ũdanzagi? Na nĩkĩo ũtaumũkanagia rwĩmbo-inĩ? No gwakinya rĩu ũini-inĩ rĩ, ndihotaga kwĩvĩra mũno tondũ rĩu nĩ rwa gospel, he ũndũ ũngĩinia Andũ marigwo nĩ andũ nakũ. Marigwo kaĩ ũtarahunjia Ngai wega. No ũkĩina rĩ, No rĩu ũthiaga ũguo ũgatigia. Ũkona he handũ ndinaumũkania biũ, nona koguo nĩ ngendete dancing mũno. Wa kerĩ, nĩ nyendete gũthiĩ handũ athuri mararia, ngathikĩrĩria story ciao ũguo, Tũkũingĩra na o haha. na nĩ nga participate ndeto-inĩ icio. Koguo free time yakwa mũno, ningĩ nĩ nyendete gũikara ndĩrĩ o wika. O, nĩ wendete kũhorera? Kũhorera. Rĩu rĩ, mbere ya tũthiĩte rĩ, he kĩũria kĩa na ihenya, ona tũrũgamĩte he ngari, tũrenda gũtua atĩrĩrĩ, wahũrĩrwo nĩ mũthamaki akwĩra thingira wa iregi thutha wa ndagĩka 30, ndehera andũ atatũ. Wa mbere ndingĩtiga my daughter Daisy, Daisy, tondũ nĩ aragraduatire na no njĩre mũthamaki, "Ĩ, kana gaka gakwa rĩ, nĩ karagraduatire kena degree ya statistics, atonye handũ." Wa kerĩ, ndingĩtiga arata akwa erĩ, Sir James na mũndũ ũgwĩtwo Kĩgia wa Esther, tondũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa tũrathiaga na gũkũ tũkiugaga Azimio rĩ, nĩo tũrarumagwo nao. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, ona inyuĩ nĩ hĩndĩ yanyu ya Nĩ hĩndĩ gũcoka, ya kumĩra. nĩ hĩndĩ yaku ya kumĩra. Koguo wauga hena Daisy, hena Kĩgia wa Esther na Sir James. Na no nyongerere kamanda wa Aca, nĩ atatũ mauma. Ũrĩa tũgwĩka rĩ, reke ngũhingũrĩre haha tũthiĩ, tondũ nĩ njũĩ rũgano rwaku rũtingĩrĩkĩra tũtathiĩte studio. Sawa. No ũtonye hau nĩguo tũthiĩ. Thank you. Nĩ magĩikare ũguo. Wa kana nĩ wanjahĩrĩra.